Kũringana na mwarĩ wa nyina na mũthuri ũrĩa ũrarĩ mwene mũciĩ ũyũ, maramũkĩrire riboti cia ngero ĩno na kĩeha, na nowe tu ũhotete gwĩkinyia mũciĩ ũyũ kũrĩa arateithania na mũthuri ũmwe mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩrĩ mageria-inĩ ma gũkinyanĩria mĩbango. Brother agwĩkĩte atĩ akũhũrĩtwo na ithanwa na gũthecwo tũhiũ, tondũ ona warora gĩtanda-inĩ kwĩna thakame nyingĩ, ciana atĩ ta mĩhũmũ ciragire, ciranyitĩtwo na cuka, nake mũtumia nĩ gwĩcuria. Kũringana na mũthuri ũrĩa ũramahete ũikaro mũtigairĩ Joseph Gĩtaũ, ararĩ mũhoreri, no nĩ aratetagio nĩ ũrũme wa mũtumia wake, mũthuri wa itũra rĩrĩ, akiuga anageria gũteithũrania njũkanĩrĩro cia acio erĩ no citigana gũthira. Na marehe dispute makoretwo mahĩtanĩtie na mũtumia, and akĩrĩmana mũtumia nĩ aratuĩka brutal na ndakwenda kuoya ikinya rĩa kũmũhũra ndagathũkie watho, na twaranĩria ndiciria nĩ ũndũ very serious, twaranĩria ndĩmabukĩre appointment na cibũ, nĩaugire nĩ megũ-sort out. Famĩlĩ ĩno ĩrahoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mahote gũthika endwa ao. Nĩ ta mbeca ciagĩte na hena wĩra mũritũ mũno wa kũruta, tondũ mĩĩrĩ ĩyo no nginya ĩigwo wega. Twĩna challenge nene mũno, kwenda rapiru kwĩ well wishers, andũ arĩa mangĩteithĩrĩria mũciĩ ũyũ. Handha mũciari no nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo kwĩ andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie na tũhote gũthika andũ aya, tondũ ndirĩ na hinya, tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũnora, na rĩu ũrigana ũndũ ũcio kũngora ngorire ngabura. Mũtumia nĩ ekwenda gũkorwo igũrũ na niĩ ngorwo ndĩ thĩ, rĩu nginya he andũ no rĩngĩ gakora nĩ ndaremwo nĩ kũhitha, hakagĩa na njokanĩrio, ningĩ hakagĩa na njokanĩrio ĩkarehe ũndũ ũtarĩ mwega, maumĩrĩra makwa matarĩ mega. Mũtingĩtwara kũrĩa kũraihu, no twethe mbeca, so kwangĩtũhe rĩ no tũthike ciana ici Lang'ata, tondũ ndarĩ na uwezo, na ngĩrega gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega rĩ, ndirona ciana ici ta igũthikwo kana famĩlĩ ĩno ta ĩgũthikwo. Mĩĩrĩ ya andũ acio ana ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City gũkũ borithi makĩambĩka ũthuthuria wa njũragano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Thome, Marũrũi, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.